Yo, Mr. Boy. Once again, big it up for Waithaka Wajani! Namwona Waithaka Wajeni. Namwona Waithaka Wajeni. Ah, wacha tumkaribishe vizuri. One more time. Wapi nduru ya Waithaka Wajeni? Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩũmbĩ TV, ngwĩra haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ. Rĩu nĩ event ĩrĩa Waithaka wa Jane aragĩthiaga harĩa, nĩ wakĩona entrance ĩrakĩrĩ ya nguvu mũno, ĩ no akĩrĩ ũndũ ũngĩ ũtanagĩkenia andũ mũno atĩ Waithaka gũkĩgũthagũthwo, ĩ no ngwĩciria nĩ arata ake, ndiũĩ kana nĩ wagĩthiĩ ũkageithio nĩ mũrata waku gĩkeno kĩrĩa agĩgũkenerera, ĩ gĩgagĩkenererũka, ngwĩciria ũndũ ũcio ndũnagĩkenia andũ mũno. Rĩu nĩ kĩrĩa araugire atĩrĩrĩ, mkigonga Waithaka hivyo tena nitajitolea nikuwe bouncer, agĩcoka aragĩtheka harĩa, nĩ andũ magĩkoragwo na wendi mũingĩ mũingĩ kũrĩ Waithaka wa Jane. Eteri Alvin akauga atĩrĩrĩ, sasa mbona mnatugonga mnatugongea huyo ehe, mawoni makĩrĩ maingĩ mũno mũno. Rachel akauga atĩrĩrĩ, Wajane Brothers wanaona mkorada. Mwarĩ wa pastor akauga atĩrĩrĩ, when favor locates you, maũndũ magĩthiaga wega wega. Emma Queen akauga atĩrĩ, my favorite Wajane Brothers. Wa undercover akauga atĩrĩ, Waithaka Mũgithi master akiumaga mwaki mwaki. Ĩ nĩ mawoni andũ marakĩrekereirie thutha wa introduction ĩyo arakĩrekereirie. Mawoni maku nĩ marĩkũ? Comment hau thĩ.